nyitaga guoko nie nawe tugathi tunyitanite hamwe imwe kwa imwe tugathi kurora uria matura maitu maikarite nigetha matura maitu tukuranie twi hamwe neguo ndukirake twakiambiririe thabari na tukwambiririe thabari itu na county ya Naikuru kuria turakora wa ng'ombe wa Maina. County ya Naikuru riu ina andu 60 naya darajara itanaganda andu 60 nere aria marerika ati ni marikitie kugia na COVID-19 na maundu mangi maingi maria mekikite thiini wa county ino ya Naikuru na nikyo wa ng'ombe wa Maina arugamite ari standby nigetha akorwo agitutariria. My brother, good morning. Na county ya Naikuru maundu maikarite atia? Good morning my brother Jogu wa Jiroge. Na county ya Naikuru otogu warikia kwamba gutemera mwiroreri wa Kameme Tv ni ati na beno ya arwaru a COVID-19 no ethitio na mbere na kuombatira oro muthenya na ukonekete o riria o muthenya ministry kana thirikari nene ikianirira ndari cia andu aria mathikitie kuikirwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 Naikuru gutiraga gukorwo gukianirwo andu angi marakorwo makiongerereka na muthenya wa ira ni makorwo makianira andu angi eri na aria marakinyira ithaburi andu aria mekiritwo mukonde gukorwo na homeno ya COVID-19 thiini wa county ya Naikuru gukinyiria 62 gukinyiria andu 62 nginyagia muthenya wa ira na ndeto ironekana riu murimu ni urikitie kuingira matura-ini na ni urikitie gutherema na njira ndaya na guguterete gugutariria ndeto makirire ni ati iguru ria andu 62 aria marikitie gwikirwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 kuri ona andu aria makirikitie kuhona kwina andu 8 marikitie gukiheo rutha gukihona na makiheo rutha rwa kuinuka kimya kitu kwenda kumenyithia ati ni andu 7 makoretwo mahonete kuma na homeno ya COVID-19 thiini wa county ya Naikuru kuri no ngi ukirikitie gukihona na tugakihoko na yangere magithii na mbere na kwamukira urigitani ni meukorwo makihona na makorwo makirekerio guthi muci aria andu aria thaici ndira marathi na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari cia Naikuru kuri na 5 mari mwena wa Naivasha na kuri ona ngikihiri marathi na mbere na gutangikirwo thibitari ni wa Nakuru level 5 andu mahinga o 28 aria marathi na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari no ya Nakuru level 5 ugutariria ndeto ni ati andu aria marikitie gukorwo hima andu na beno ino irikitie kugereka na njira ino nene kuri na andu 38 andu hari na mbeo andu 38 nio marikitie kuhithukio ni maabitha wa ugima wa mwiri aria kira maragitana githungu contact tracing mako makikinyira andu 38 andu 15 ni atwarithia a matereba ma thabari ndaya andu 6 hari aya ni andu aria mutungiuga ni andu aria mako makiendia bagikuruhania na wendia wa irio aria magitagwo food handlers na kuri na andu eri na aria ni arigitani kana ni maheanaga motungata ma mogima wa mwiri mathicirari go county ya Naikuru andu eri ni arigitani thiini wa county ya Naikuru na kuri na mundu umwe na hani hari na kiuria kinene uria ni muoho na hani hena kiuria kire tugukorwo tukirumanira nakio kuma kuri kana kuri minister wa ugima wa mwiri thiini wa county ya Naikuru mundu gutunda gitara gicuki nigo tukimenye muoho uyu umwe wa ni kuma njera-ini iriku amu kuma na muoho uyu umwe kuri na andu 48 oho thiini wa njera iyo thiini wa county ya Naikuru aria magikoretwo makuruhana na uyu umwe na 48 ni marikitie ithimisho ni tie kuoyo ni ripoti iyo ni ripoti ko tukirumana nayo kuma kuri thirikari ya Naikuru getha tukimenye hihi murimu uyu wakorirwo ati urakorirwo ati ukingira njera-ini kona icera njera-ini ni rikoretwo rirugamitio na kana muho uyu urakorirwo akiruta murimu uyu mwena uriku na nigetha tukimenya ona ya 48 ri ithimi cio hihi cirigirwo ko cikiuma hihi cirigirwo ko ikiuma mwena uriku nona cirigirwo ko ikiuma muthenya uriku na kana ona andu aria makirutaga kana maabitha ugitiri amagikoragwo njera-ini kana makiruta wira njera-ini ma ugima wa mwiri hana atia kuona ni amu wale maiko magikuruhana na uhonjera-ini one ripoti tuko tukirumanira nayo mathaini mangi na ministry ya ugima wa mwiri thiini wa county ya Naikuru gukuhaririria ndeto ino na njira iria ithiranite thiini wa andu acio othe kuri na andu 70 aria marikitie kuigwo keheri-ini thiini wa county ya Naikuru na maigitwo ikeheri-ini micini kwao na ngamenyithio kuri na broti mwena uyu wa itura riria na ukoragaranga irikitie kuhinguna kuria kwina andu kihiria marikitie kuhingirwo ku na kuria namba andu arwaru ana merega gukorwo makitangathwo muthenya muhituku aria makoritwo makiuma na aria makigitwo keheri-ini mwena ucio ni ripoti tuko tukirumanira nayo na ukumenyithia ati mwiroreri wa Kameme Tv na makiria muikari wa county ya Naikuru hari bata ukorwo githi na mbere na kwigitira na makiria muno guthingatithia mawatho maria thirikari ikigite namba 32 ti namba nini na tutiwi rucio uria kana umuthi namba kianirwo hwaini ndeto no ukorwo gikaratia kuraya
na ndeto yothe ya maundu ma maigi ma COVID-19 ngai ukuririkana kuri na direct kuri tukihunja thiini wa bururi wa Kenya na makiria muno ica ikwira ari ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga igimaine na kuhagurwo kwa gavana mumbi wa iguru na kaunti ya Naikuru na kuri na direct oteno na ria gavana wa Naikuru Ricky Nyanjui arakorirwo agiteaniria mendekithia maya ma bunge ya kaunti ya Naikuru na aria arakorirwo akimanyirurie na kiuga kiria mareka ni kurigana mariganirwo ni wira uria mabati gukorwo kiru mabati mathuri gukorwo makiruta ona ho akiuga ati ndari wabici-ini ni undu wa tha ciao ende wabici-ini ni undu wa kura cia muingi na akiuga iko ni marayona mari na ngumo makiria amwe wale maratabania mendekithia maya no macamanie kuri muingi gitumi gia kwenda kaunti ya Naikuru kana bunge ya kaunti ya Naikuru kwenda kuhagura gavana Kinyanjui makiuga ati ni uruti wa wira thiini wa ruhonge ro heani kana weani wa kandarathi na wendia kana uguri wa indo cia muingi thiini wa thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga murutire wa wira thiini wa ruhonge ru ni ukoretwo gikururia undu uria ucungiriirie tabarira imwe cia kaunti ya Naikuru korwo ikirugama na macungiriro ma MCA kuria matura-ini makorwo magiukirwo ati tabarira cio ni irakorwo igikururia murigo uyu wothe makiwigirira muno uria wa ruhonge ru ro heani wa kandarathi ro ndumwe na uguri wa indo cia muingi makiuga ni undu urabatara gukorwo gicenjio na makorwo makihe gavana makoretwo makihe gavana Kinyanjui thikũ 14 akorwo agicenjia maabitha aria mararuta wira mwena uria ona makiria akorwo agicenjia murutire wa wira thiini wa ruhonge ruru no gavana arakimera na thikũ 14 ni nyingi na ni acerere magiri gutabania ihinda-ini riri na kimoni makorwo magitaukwo ni gatiba maundu megemaine na uhoro wigimaine na kwendeki gutwarithia na mbere ndereti ya kumuhagura ni riboti tukorwo tukirumanira na makiria muno thutha wa miario ya gavana muthenya wa ira tukorwo tukimenya hi MCA nao macokio kana MCA aria maratabania mari na muoroto wa gutabania ndereti ino kana ndereti ino ya kumuhagura woni wao ni uriku thutha wa gavana gukorwo akimera ona ni acerere no mathii na mbere makiria na macio maria turakorwo tukirumania kana maria makoretwo makihanika thiini wa kaunti ya Naikuru ategi a thamaki na ene tutaru iria-ini ria Naivasha ni makorwo makiuria thirikari ya kaunti ya Naikuru gukora kimeruhiria marwa mao ma utegi makiuga ihinda-ini ri mihango thiini wa iria riria Naivasha ni hanite te kurugama kuona marwa mao makorwo makirigira makorwo makieruhirio o muthia-ini wa mweri wa gatatu oro mwaka no nginyagia ihinda-ini ri matikoretwo meruhirio marwa mao undu marauga ni ugwati kuona ati watho wa utegi wa thamaki ihinda-ini ri nduramakura na wira-ini uria mararuta na kira tungiuga na githungu ni ati marakurikana tondu megwitwo poachers aria ategi a nyamu cia githaka na bugaru na watho na makiuria thirikari ya Naikuru korwo ikihika mubango uyu na makiria makiuga ati thiini wa iria rira Naikuru koretwo na ategi aria matetikirikite kiwatho korwo makiruta mihango ino thiini wa iria riria na aria mongererekete muno kuma riria kinguki gia COVID-19 kiingirire andu magikorwo makihugukira wira wa utegi wa thamaki na aria mataina uhugiriru na matari na marwa na matakoretwo hi na mitaratara makitaukwo ni mitaratara ya utegi wa thamaki makiuga ni undu ugwati muno na utegi wa thamaki muno na wa Naivasha waya kuhuka aikorwo mihango ino ni gwitikirio korwo igithii na mbere rumakorwo makiuria gavana Kinyanjui akorwo akihika na makorwo akimaeruhiria marwa nigetha mahote gukurana na gwibanga na kuruta wira wao. Onekana wa ng'ombe wa Maina mitambo itu nake ni akorwo ikihingicana ni nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha kana tuona mahinda akorwo agĩtũtarĩria makĩria no ririkana nĩ tũgũkorwo tũgĩcera ona kaunti ya Nyeri twĩna kaunti ya Murang'a ona nginya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu ona kuria mwena wa Uasin Gishu ni tugukorwo tugicera nigetha tumenye uria matura maitu maikarite especially muno matura maitu tukirora uhoro wigie COVID-19 no uria county nicio inyitireire itua riria rigatuo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta riria agakorwo akiariria bururi thutha wa thiku 30 iria agathikire cia curfew na cessation of movement kana kwehera kuma Nairobi ciarĩkia guthira ni agakorwo akiariria bururi na araugire ati county nicio igutuma amenye kana ni agukorwo akihingura kana ndegukorwo akihingura koguo wagiriru na wihariria wa county kuringana na mucemanio uria maikarite au kabere wari ati o county no nginya ikorwo ina itanda 300 cia guthingicira ndeto igie COVID-19 na gugituika ni kuri county kihiri iria itari iragomania ritana riri ria gukorwo na itanda 300 na koguo icio nicio cietereirwo gukorwo igikinyia ndeto no yukite o riria ningi minister wa githomo oigite na ni gwataririo ati githomo kiahota gukorwo gigicokereria mweri wa September
mweri wa kenda no uria maundu maikarite na uria coronavirus ithiete na mbere na kuongerereka thiini wa bururi wa Kenya ni kionereria ati cukuru ciahota kwaga gukorwo igicoka no na ituo rigukorwo rigituo ciahota kwaga gucokererio September anyitite miemwe makiuga cukuru ni icokererio Januari mweri-ini wa Januari mwaka wa 2021. Na ndeto ĩno ningĩ iroka o rĩrĩa ningĩ cukuru nyingĩ ikoretwo ikĩhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ gũthomithia andũ na njĩra ya computer, ma universities makĩthomithania ũhoro wĩgiĩ online kana kugerera nenda haria ningĩ kũragĩtuĩka family iria itarĩ na laptop, family iria itarĩ na ũhoti ũcio, na nĩkĩo arutwo 80 a University of Nairobi mathiĩte igoti-inĩ gũkorwo makĩregana na mũtaratara ũcio, ona ningĩ makĩũria ũhoro wĩgiĩ school fees iria irakĩhũthĩka rĩrĩa megũkorwo magĩthoma na njĩra ya kugerera nenda. Macio nĩ mamwe ma marĩa maratũtindĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri twĩ thirikari nene ona twĩ thirikari cia county. Reke rĩu ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa county ya Murang'a, Wambui Mwangi wa Wokabi agĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa maikarĩte. Wambui, maũndũ mahana atĩa Murang'a na wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kanya gaka wagĩtũhe tũkorwo tũkĩrung'a iria iraire na marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti namba 21. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na tũtieanangĩte Njogu wa Njoroge, no nĩ tũrĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro hanini na ti mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbara cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Kĩroko kĩa ira ngwĩciria nĩ ndĩrakorirwo ndagũtarĩria harĩa tũrarĩ na ũrĩa kũrakĩgĩire na nditimũrano, na nĩ ndeto tũratarĩirie na njĩra ndikĩru mũno ũtukũ wa ira riboti-inĩ iria tũrarĩ nacio. Itagũtinda ngĩcokera ciĩgiĩ mbara cia maĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte handũ ũgathiĩ na mbere na kũimba na ũraimba na njĩra mwanya mwanya na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, tondũ haha ndũgamĩte handũ twĩtaga kwa Mũrathi, na haha kwa Mũrathi nĩ mwena wa Kĩharũ kana St Mary's thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha nĩ tondũ Mũrathi nĩwe ũratongoretie arĩa marendaga kwaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira makĩrũgama na mwandĩki mũkaru wa maĩ Joseph Wairagũ na kuga atĩ nĩma nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtĩkĩrio nginya kwenja marima ma maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, ũtambia wa maĩ handũ kaunti ya Murang'a yarũma na matũra-inĩ matiganĩte. No Mũrathi hĩndĩ ĩrĩa aragĩtanĩte nĩ kũrakĩgĩire na mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno arĩa maragĩtuĩkire kũingĩra harĩa mũkawa-inĩ wa Jambo Village na maratuĩka a kũmahurumũra, na Mũrathi arĩ kũrĩa Maragwa harĩa maragĩcokire gũthiĩ handũ keheri-inĩ nĩgetha mahote kwaranĩria na andĩki a mohoro. Arahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia wake na arakĩrwo gwake nĩ kwa momorwo. Nĩkĩo tũkire haha tondũ haha tũrũgamĩte hararĩ na kĩbanda kĩrarĩ haha thutha wakwa, na kĩrarĩ kĩbanda kĩa ũrĩa andũ makĩhurũkaga makĩnyuaga soda makĩaria. Kĩrarĩ kĩbanda gĩthaka mũno no kĩrakĩmorirwo mũthenya wa ira nĩ kanjũ ya Murang'a. No ngĩrora nginya nyũmba ciake iria akĩte nĩ ciĩkĩrĩtwo X na ikerwo demolish kana ituĩke cia kũmomorwo, na hagĩkĩrwo rũri rwa MCG kana Murang'a County Government kuga atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmomora nyũmba icio. Na ndamũria gĩtũmi aranjĩra ndaramenya, no tondũ haha ndĩrenda twaranĩrie nake anjĩra hihi araheirwo marũa mahana atĩa ma gũkiuga nyũmba ciake iria arauga ciĩ mũgũnda gwake nĩ ibatiĩ kũmomorwo na kĩbanda kĩramomorirwo nĩ Mũrathi nguhĩrĩria. Twacoka rĩngĩ gwa Kameme na pole nĩ maya maragĩũkire kũrora harĩa twĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ tondũ ndĩraigua nĩ kũmomorerwo. Okay, niĩ njĩtagwo Mũrathi wa Magoci, nĩ niĩ mwene gũkũ kwandĩkĩtwo na ndĩrerirwo kũrandĩkirwo. Ndĩrahũragĩrwo thimũ nĩ mũtumia ira twĩ mũcemanio-inĩ tũkĩaria ũhoro wa maĩ, ndĩrerwo kanjũ ya Murang'a nĩ yoka na nĩ yandĩka maũndũ maya me thingo-inĩ. Actually niĩ ndĩramona social media-inĩ, ona itarĩ tondũ mũtumia ndĩrona social media-inĩ, gũkĩrĩ acio marokĩte kwandĩka hararĩ na arata akwa no marakĩhũraga mbica magaikia social media-inĩ, na ndĩragĩcoka ndĩrakĩona marũa, ona marũa ndĩramonire social media-inĩ mandĩkĩtwo nyũmba ici itiakĩtwo wega na nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmomorwo. No after that nĩ ndĩrageririe gwĩciria nĩkĩ gĩatũma nyũmba ici Wambui ũngĩcirora ona ũngĩrora mahiga ingĩ itihanaine, tondũ njakĩte tũnyũmba twĩrĩ tondũ ikĩrĩ kũndũ nyandĩkĩtwo no ũrĩa mũndũ akĩhang'agia. Niĩ ngorwo ndĩ bundi wa mbaũ, no ũrĩa mũndũ akĩhang'agia
ugo gakorwo atene ndiraka kanyumba kamwe ngaka kau kangi na thuru kwirutaniria kou cigakinya nyumba icio urona hau ithano. Murathi tatwire ureciria ira momoro niki na njira nguhi tondu rero twina ndagika nini tu cia gukorwo tukiheana horo. Okay, ndeciria gitumi kiria kiratuma ciiro ni ira momoro ri ni gukorwo ndirari na mucemanio ira na ni ndiratongoretie andu acio marari na press briefing ya issue igie mai na mwena wa murengo wa governor ni ureciriria ati tuthiite kuhura governor uguo na maundu maya makiandikwo mareciragia ati tuthire kuhura governor no ru after ithwe kuruta press briefing maracokire kuigwa na tutihando turaragia horo wa governor tutirari na maundu na agendas cia governor cia kuhura governor actually na turacokire gukorwo turasupport governor. Yeah. Pole Murathi na turagiciria ni mukorwo mugikiaraniria na Kanjo ya Muranga ni tondu ni njui governor ni endete kihoto muno ni njui ni gukorwo akirumirira uhoro ucio tondu ni uru kuona Murathi ererete Gikuyu kiugaga ereragira ruko-ini ikaya kuigana no igwa ratariria kauga ererete kahora gaka kanyumba kamwe twiri icoke ituike ni igukimomorwo hihi ni undu wa murugamo wa giuteti na koguo ni arakiuga we ndari na thina na governor wa Muranga ndari na uru na mundu ni wega muno gukorwo tukigitira utonga uria andu methete na kugiginya na kunene muno. Njogu itanarikia ngukunyire cia political advisor kana mutari wa maundu megie giuteti wa governor wa kaunti ya Muranga etagwo Moses Kang'ethe aumete kuria mwena wa Kandara na ni aratuikire wa gufutwo wira muthenya wa ira. Marua maria mandikitwo ni JM uria nake no mutari wa maundu ma giuteti ma governor Mwangi wa Iria maugite ati mundu gwitwo Moses Kang'ethe ni arakugire weru na cuka mweru kana kuga ni arecekehirie ta uthi arathie nginya wabici ya munini wa president etagwo William Ruto undu uria Wairia augite we ndangiuna ritho kana akorwo agitikira kuona ati riria arageria gucokaniriria muingi wa kaunti ya Muranga ukorwo wi thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na andu ake kwanza aria marigite kia mbere ati nio maragithie kuria kurunga ndeto cia giuteti o manyitanite na munini wa president William Ruto na hau governor Mwangi wa Iria marakiandika marua maria marandikirwo ni Public Service Board iria yandikanaga governor atuika wa gwitikania nao na Kang'ethe aragituika wa gugifutwo wira na hau governor Mwangi wa Iria ni arakiuria aruti ake a wira matikae gukorwo makiingirira uteti muno makiria wa gukorwo makihurana na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Njogu utangikorwo wena kiuria producer wakwa aranjira ithaa ritu ni riathira gwitwo Mucai ngeithi nyingi muno Mucai kuma Muranga na handu-ini ha muri bica witu Alfred Maina kuma nja yakwa Murathi haha ni St Mary's thiini wa Kiharu kaunti ya Muranga wakiigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi ni ngatho Wambui Mwangi wa Wokabi na bitika icio cikuria kaunti ya Muranga na tuthii nginya kaunti ya Nyeri kuria turacemania na Wahu wa Ngugi haria aratutariria atwarithia meithikiri nao marenda macorerwo ni kaunti government ya Nyeri mekurura ya kuria maritwarithagiria meithikiri ni ukuririkana Wahu ni aratutaririe uhoro igi kibikibi iria ciina inegene riu ni atwarithia meithikiri makiuga matiraheo mweke barabara-ini cia Nyeri. Wahu wa Ngugi angikorwo ni uranyamukira riu tatutaririe ndeto ici na ingi nyingi kuma kaunti ino ya Nyeri. Ni ngatho Njugua Njoroge na nima muthenya kana kiumia kihituku nitwakorire tukiaria uhoro wa atwarithia a nduthi kana bodaboda aria maragitwara nduthi ndiui kana ni kiria maragikira igakigamba guku ta kindu kingi no muthe twariria ndeto cia aria magitwarithagia maithikiri na aria maugaga ni go keep fit makiraid rucini tene na hwaini biu getha magikini nine maguta maria makiri mwiri na marakiuga ati thutha wa kaunti ya Nyeri gukorwo ikirenovate bara ugiaka bara weru na ugicora nginya kuria ngari gugipakwo marenda ikiwarore ringi ikiwacore kuria o maritwaragira maithikiri makiria mikira ya bara kuria maritwaragira na haria andu aria magithia maguru aria magitagwo pedestrian marikigeragira na magakiuga ati ni ugwati munene muno maikorwo magicindana na ngari bara maratwara thutha kwina ngari mbere kwina ngari
na ucio ni gwati marakiuga ni ugikimakureire maitho turakihoka ati gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni arakirorera Kameme TV na ni agithikiriria na akigwe uria kuragithie na mbere iguru ria uguo muthenya wa ira Njogua Njoroge no rikana ntwaragia na county commissioner wa county ya Nyeri uria gitagwo Loiford Kifara turaikoro tukiaria nake uhoro wigi nda cia teenage pregnancies kana ciana nini guikorwo cikiohete nda tene na aragitwira ati ni marathi na mbere na utwiria ni ndakorwo ngeria na DCC uria waikorwo akiingira mucemanio-ini twika interview yake 24 na ikorwo akiuga ati namba ira county commissioner augire ni eri muthe auga ati nake ni atano no kuri na ndumiriri iri kirekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri akiuga ati ciana iria ciohete nda county ya Nyeri ni 1,000 ya ringo 300 ma kindu na arakiuga ati na mbeo ikoretwo ikiongererekete ni undu wa youth kana mbeo njithi ikorwo maikuruhanitio hau no ciana iria nini kana teenagers matigikirite 300 na akiuga ati na mbeo ni marathi na mbere na kumituiria mathi na mbere na gwetha na aria magikite ciko icio aria magikiohithetie ciana icio nda icio cia tene muno na arakiuga ati ciana ici teenagers ici ni aria mamenya gicagi Njogua Njoroge ni gukiri andu magikoragwo wakinya class 8 ndugugithie secondary ni ndu wa maundu matiganite koguo arakiuga ati namba nene muno ya aya teenagers ni aria matathiete high school na koguo matingikiuga ati ni ciana cia thukuru muna kana cukuru muna no marakiuga ati kana county commissioner muthenya wa ira na ikorirwo akiuga ati ni agwethana na mundu wothe kuruhanitio kana mundu wothe wohithetie mwana munini nda na ni makuirwo ikinya riritu ria kiwatho na ohora gikorwo aikiruta ritana ndigukienda kuga ni ku blame aciari no akiruta ritana aciari marore ciana ciao tondu nio mamarekereirie kana nio marekereirie ciana ciao muno tha ici gukire na covid-19 kila mundu ni aragitigira no nao ni hindi marehithania maikorwo maigika maundu maria matagiriire kana maundu maria moru maikorwo maikinyagia nginya handu ta hau haikorwo makiohete nda Njogua Njoroge nano maragithie na mbere ndaikwira ni marathi na mbere na ugitwiria maigetha na ekwirwa cio ni turaririe kana ndirahutiririe ndeto ya unyui wa njohi muno itura ria Kamakwa Njogua Njoroge Kamakwa kuranyuo njohi thaici ungithi Kamakwa andu ni ariu na makiritwo niki marakiuga ati maragithie itagwo kagwe something ugagithio gagitia sausage igiri na njohi 10 DCC uma haha na njira ati ni marathi na mbere makingagira hoteli magikiroraga mundu wothe wakorwo ina njohi makiria ya 4 uratwarwo quarantine tukigire mwena wa covid-19 mucai aranjira ati ni mathaa makwa ni mathiru no ndingithita irite mwiroru wa Kameme TV ati namba ya covid-19 county ya Nyeri rugamiri andu 9 na ni undu andu maragithi na mbere na ukirumira mawatho maria magikiritwo na turakihoka ati na mbeo ndiguthie iguru no na aria makiri quarantine kana cio arwaru ni magikoro magikihona macokererie mawira mao Njogua Njoroge no ukorirwo wina kiuria no angikorwo takire nakio tucemanie muthenya wa rucio guku ni county ya Nyeri ndithamite na ngwiraga ndicenjetie ritwa no ndiretwo wahua ngugi ungeithirie wa Geshu Kariuki wake muona ukimwire agure mwithikiri nake agitwara gicine maguta morono waku Njogua Njoroge nĩ ngatho mũno wahua ngugi nĩ ndaigua maundu ni maingi kuma county ino ya Nyeri maria marathie na mbere ona ningi uthii wa na mbere nitugukorwo tukinyitanira na mundu ugwitwo Duncan Wanga thutha wa kahinda gatari araihu nigetha twamukire uhoro uria umite kuma county ya Uasin Gishu. County ya Uasin Gishu nayo ni koretwo ina maundu megie covid-19 gakorwo riu nayo ni ambiriirie gukorwo ina ithabu rirongerereka especially ugitara uhoro wigie county iria ciumite mwena wa Rift Valley ukora ati Nakuru County Uasin Gishu ni imwe cia county iria iragwetwo kaingi uhoro wigie covid-19 especially matura ta Tarbo na Anaibkoi ni county iria iraigweka pio nacio ni iratindikwo o hindi gukirutwo mathabu maya ugakora ati county ino county ya Nakuru na county ya Uasin Gishu onacio ni irahutio ndeto ino na nikio ndirenda tunyitanire na Duncan Wanga atutaririe uria maundu mahana thiini wa county ino. Duncan
Nĩ wega mũno rũcinĩ rwega kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu no mũthĩ tũkĩarĩrĩria ũteti wa ANC thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na nĩ kũndũ kũĩkaine mũno ta arĩa manyitĩte guoko mũnini wa bũrũri nĩwe DP William Ruto. No mũthenya ũmũthĩ andũ nĩmeyumĩrĩtie kuga atĩ to we wiki ũngĩhota kũnyitwo guoko, tondũ kwĩna atongoria angĩ ta Musalia Mudavadi arĩa mena andũ arĩa marũgamĩte nake kahinda kanene mũno. Na tũkĩanjĩrĩria no mũikari wa gũkũ arauga munini wa ANC umite kaunti ĩno ya Uasin Gishu ũguo no nginya aheo gĩtĩo, mahe gĩtĩo Musalia Mudavadi na matige kũmũhũra na kĩama kĩu kĩhote kuheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme TV. Uweze kutuambia, tunajua kwamba hapa ni nyumbani kwa DP na nyinyi naona mmejitokeza kuunga mkono Musalia Mudavadi. Unaona ni jambo gani ambao amfurahishwi sana katika chama hichi cha ANC ambacho mnataka kirekebishwe kama chama chenyu? Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Kogei. Mimi ni mkaaji wa hapa. Chama chetu cha ANC kiko imara kabisa. Wale ambao wanaenda wakieneza fitina kwamba chama hakiko imara, tunahakikishia kwamba chama iko imara kamili. Tunasema kwamba hapa ndio ngome ya naibu wa rais, deputy president, lakini pia sisi pia tuko, kwa sababu chama lazima ikianze mahali fulani, na hatujakataa kuungana mkono na chama cha DP. Tunaomba kabisa kwamba ikiwezekana naibu wa rais anaweza extend mkono kwa party leader wetu. Sisi tutaunga mkono na tutaendelea vizuri. Tunashukuru. Sawa, kwa sababu ya watu wache niongee na mwingine niweze kuelekea Nyambe Jalia na muikarari gite wa kaunti ino ya Uasin Gishu niwe Saina, uweze kutuambia uliweza kuona mambo vile inaendelea ANC, kuna Malala ameweza kuondolewa na mambo mengi ambayo inaendelea, wakisema kwamba Mudavadi haisimama kuwa rais wa nchi. Sijui nyinyi hapa Uasin Gishu mmejipanga kivipi? Kwanza tuseme namna hii ya kwamba Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi ni rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya 2022. Wale wengine ambao wanaeneza uvumi ndogo mambo ya ukabila kama ya Cleophas Malala anataka kupeleka Mheshimiwa Mudavadi kwa contest ya county, ili hali Mheshimiwa Mudavadi ni mtu anatafuta uongozi katika kuungwa mkono katika 47 counties. Mambo hayo tunayakemea na kuyalani. Na nataka tuombe Mheshimiwa Malala, sisi kama chama tumemtupa nje. Yeye kama ni mwanaume haswa ajitokeze, akuje by election, tuonane kwa debe, kusudi mambo ya kubishana tuachane naye. Mwanaume anajitolea mara moja, anatoa shati, wanamenyana, mwenye anaanguka, mwenye anapita. Na nataka nimhakikishia kwamba hata wakati huu wa 2017 alikwama kwa koti ya Mudavadi, ndio maana alikuwa senator. Lakini kama si Mudavadi, mheshimiwa ambaye alimsaidia kwa senator, Mheshimiwa Malala hangepata chochote. Na nataka nidhibitisha kwamba chama cha ANC kiko imara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. SG wetu Baraka Muluka, deputy SG anatoka hapa Ban Forest, anaitwa Bwana Joseph Mengich, na viongozi wengine pamoja na sisi ambao tuko katika counties, na chama inasonga mbele. Na nataka pia niambia wananchi ya kwamba tunaweka physical offices katika branches zote hapa nchini. Kwa hivyo baada ya mambo ya COVID, wakati restriction itatolewa, mtatuona katika kijiji chenu, mtatuona katika wilaya yenu, kila mahali. Nasikia kwamba kumekuwa na changamoto kidogo kule upande wa magharibi. Tumeona ofisi, nasikia kwamba ofisi imeweza kuchomwa na watu wanaweza kupinga hiyo hatua ya Malala kuondolewa. Sijui kwako hapa Uasin Gishu mnasemaje? Sisi tunasema ya kwamba tunaheshimu demokrasia, na demokrasia ni mambo muhimu sana, kwa sababu demokrasia hii tumeipigania kwa muda mrefu sana. Na nataka kusema ya kwamba tufuate sheria ya chama kulingana na Political Parties Act. Inasema ya kwamba wewe ukianza kuchezea timu ambayo haikuchagua, uko na hiari kwenda upande ule mwingine, na kama hauendi upande ule, chama kiko na hiari ya kukutoa. Kwa hivyo sisi tulichagua kutoa Mheshimiwa Malala atafute mandate kwa kile chama ambacho anataka. Kisha mambo ya ofisi kuchomwa Kakamega, tunashuku pia inaweza kuwa ni hali yake ya kutaka kukwama ndani ya chama, na sisi hatumtaki ya kwamba achome ile ofisi kidogo kusudi evidence ipotee, kwa sababu file zote za Kakamega County ziko ndani ya ile ofisi. Kwa hivyo nataka tumwambie kama manzo ujanja na ukora kidogo kama hiyo. Juzi tumemwona akisanitize mwingine huko minji huko upande ya huko kwa Senate, ana overturn sovereignty ya wananchi kwa kuweza
kupingana na representative wa wananchi katika mashinani, akaoverturn hiyo mandate ambao walitaka kufanya, akarudisha yule ambaye ametaja na ufisadi mwingi. Kwa hivyo nataka tumwambia kwamba kama ako na nia yoyote ya kuharibu ushahidi ili akwame katika chama, sisi hatumhitaji. Sawa, na uweze kutuambia, tutamaliza na uweze kutuambia kulingana na vile unaona chama inaendelea na tunaona Malala ameweza kuondolewa hapa Uasin Gishu, msimamo wenyu ni wapi katika chama hichi cha ANC na kuhusu kuondolewa kwa Malala katika chama hichi cha ANC? Taangalia pale. Sasa kwa kweli ni kwamba yeyote ambaye si loyal kwa chama kulingana na political acts vile iko, anatemuliwa na aende atafute mandate nyingine kutoka wananchi. Sasa hiyo ni msimamo yetu katika sehemu ya Uasin Gishu. Naambia Malala aende ajitafutie, aende kwingine na yeye mwenyewe atafute mandate kutoka wananchi. Nasikia kwamba Malala ameenda ameomba msamaha. Sijui kama huo msamaha unatosha ama nyinyi msimamo wenu ni upi? Makosa moja, unaomba msamaha na unaendelea kwenda kile nyumba ambayo wewe unaenda kila siku. Sasa hiyo ni msamaha ni nini? Hiyo ni kutufanyia maneno. Sasa hiyo tunawaambia party leader na leadership ya party itoe vizuri, alafu maneno mengine yaendelee vizuri. Wamuthia de na muhuri biashara haha kaunti no ya Uasin Gishu ni wetagwo mugwira gwamba gwali nyalie na alafu ne gwali nake no mugwira tatwira ati ni ukoretwo kinyita guoko muno Musalia Mudavadi. Ndamenya we niki kiratuma unyite Musalia Mudavadi guoko muno? Muturire wakwa ri ukoretwo ukirora leaders na leaders aria turarora ri ni ukuona he kahinda twa electire mundu gwitwo Kibaki. He was a slow guy, na thiini wa miaka yake yothe aria arathanire mundu gwitwo Kibaki arari a very nice guy, na ni arahotire ku uplift economy ya bururi. Musalia Mudavadi ri he's an economist. Musalia Mudavadi ri he's a leader. He has every potential ya gutuika mutongoria. Riu ri mundu ucio ri ti mundu akurugirira maundu, ti mundu ina ngui thiini wake. Na ta ithu Agikuyu ni twagirire kumenyaga kaundu kamwe, nginya aruti aitu a wira thiini wa nyumba makoragwo mari andu aya. Gutire kindu maria matwikira kiuru, na tondu ni turacenjia thirikari twagirire gwiciria maita meri maita matatu tuone thirikari iria tuguthondeka. Thirikari iria tuguthondeka ni ya mundu mugi, ni ya mundu muuma andu, na ni ya mundu mwendia andu. Tondu ni ngumuthiururukia na kuu mwena wa Central, ni mukuona mundu ucio ni muuma andu. Kindu kiria atakiriri no kanyamu tutikimuikiririe agie nako na ithu tumu support ahote kurugama tu support gia yangiri ona Kibaki ithu tutia mu support ria tari na ndari nginya ona gatwi na tukimo make president. Riu ona ithu twagirire gwika uguo tuthondeke mundu uyu tumuhumbe thuti na tutwike ti wo gutuhumba thuti, tondu mohota kuga ni mundu wiru ni mundu kiria mundu ucio atakiri twagitinda tukirwa nake na ndari turamutwara na maundu macio maingi ma wira uriku. Ni tumuhumbe thuti atutongorie miaka ya gututongoria miaka 5 tugukorwo twibangite kurehe mundu ungi thiini wa thirikari. Riu koguo ri hatire bata munene o ithuĩ gutindaga tukigamba haha tukiuga ati turenda ng'ania. Ni ndacokia ngatho muno na ndauga ni wega muno, tondu kindu kiria ndirenda ni ruriri runyitane, ruiguane, rumenye rucio tutire na mundu wa gututongoria na giti no muhaka turikineana na nja. Riu ri ni twethe mundu uria ungitutongoria na mundu uyu noe wagiriire, hatiri ungi. Nyumba yumagwo ni como no ndiumagwo ni kuringana na matanya, yumagwo ni
ndeto nä tå gå thiä na mbere na kå mä amå kä ra mohoro-inä maitå ona njä ra iria ingä cia nenda no twä ra atä Musalia Mudavadi ndarä kanyamå nä tå mwethere kanyamå. Haya tigwo na wega thiä na wega itigiragia andå makonana angä korwo nä guo Ngai witå arä kä tie kå banga må thenya wa rå cio panapo majaliwa yake Jalali Mwenyezi Mungu no tå gagä cemania na tå kä aria maingä marä a me thä inä wa bå rå ri å yå witå wa Kenya handå-inä ha arä a othe mabundi a mä tambo na arä angä othe manyitä rä ra nä getha å memereke å gå kinyä re na handå-inä ha Wangeci wa Kariuki niä njä tagwo Njogu wa Njoroge na Nyawä ra kuma å riku-inä wa ngoro yakwa nä ngwendete ngä kwendera må thenya mwega wä na irathimo cia Mwathani tindä a thayå.